cukuru iria muhotete kunyitanira nacio ni muhotaga guciona cio buroti nigetha makigina haria ona mangigiuka maonanie kiria magikoretwo makirima guku Marira. Ni twandikaga marua tugatwara macukuru-ini maria mara around tukamanyita ugeni moke mathome tondu ngirigaca thiini wa secondary ni testagwo na kaingĩ cukuru mathomithagio theory no nuko na maundu maria matestagwo ma practical ni mokaga guthoma kuri ithuĩ cukuru cia secondary. Primary ni twekaga gwitaga influence ni turenda ku influence andu aria nini mahote kwenda urimi na riu mwana agiuka haha ohote kumutarira kindu gitagwo gross margin omwire urimi ni uri faida no hote kumutarira ka product kau ka mboga kena mboga cigana kau ka square kau no tare mboga mbeca iria mboga rendio kahinda gaka ta nyanya riu rendio imwe makiria ma ciringi 10 uhote kumconvince mundu mwithie ni ahota gutuika convinced na ihenya ungimutarira mathabu make wega ni ahota kunyita na raithi muno kwa ciana icio turenda gucenjia the attitude ya towards agriculture because agriculture ne business ta iria ingi. Thutha wa kurikia igongona riri ria ini mwarikia na riu ni andu othe ni makirikia arimi no moke makorwo makiendelea guthoma kana mokaga o hindi iria kwina githomo thutha wa hindi iyo mageterere kingi nigetha magoka mathome. Murimi no ke hindi yothe no ke athome githo cukuru uyu ni wa arimi koguo kira twika broti ici wona twarikia githomo ni tuku maintain na nigetha murimi ni eguka na twarikia ni tukubanga giki ya September koguo turikagia giki tukaje kubanga koguo tuthiaga na murimi thabari kuhaririria mugunda hindi turahanda tugakona githomo hindi tureka pruning ya nyanya tugeta arimi tugathomithia nigetha murimi ucio no amutwara through a process kuma land preparation ginya management ya crop iyo ginya hindi ire kagethwo no ru kaingi twitaga githomo nigetha manjie kuona the potential ya maciaro ma mumera ucio nikio twendaga gwita githomo na nikio na nginya show ibangago hindi mumera we na nyanya akone nyanya renda kuona nyanya giciara atia no ni abatire guthii nake through the process nigetha one maciaro maya ri wekiria atia nigetha ukinye haha. Ni muhotaga gubuatirira arimi aya kuria migunda-ini thutha wa kurikia mugagikiuga reke twi tukone arimi aitu uria thiu maragika to guku gwitu Marira ona arimi aitu reke tumenye atiriri hihi migunda yao ihana atia. Ni tukona kindu gitagwo outreach program. Yes. Taro ginya kaingi tuthomithagia farmers kaingi twenda tuthomithagia group cia arimi na ni tuthiaga kuria kwi group cia arimi tondu group cia organized ni ukugera hari leader omwe na hota ukinya arimi aingi ko ni tukorwo na outreach program ningi ni tukoragwo na ngirigaca aitu aria hindi atuna githomo ni ukamona nio magaoka guthomithia koguo extension arm ya ngirigaca iria ikuria mashinani ni hota gwika follow up ya ithomo iria tondu no ni moka guthoma kuma kuri ithuĩ ona agriculture officers tondu private sector ni omena technologies ni moka guthoma technology njeru guku na nigetha ginya makahota gukinyiria ginya murimi uria utanahota guka koguo technology cina private sector na ithu tuheanite Marira kaheana platform technology ciothe irehwo guku nigetha mungirigaca akahota ku update na murimi akahota guka guthoma technology icio alafu tukahota gwika follow up tukamenya ati uria wathomithire guku nahota ku implement gwake. Bona mucirita tutariria atiriri uhoro wingi nyamu mbembe tariu nyanya ici ndirona guku kwina iria irenge riria ri haria thutha wa twarikia ri ciothe ciguthie ku indo iria ikorwo igetigwo guku tondu institution ya thirikari ciendagio ika generate revenue ya thirikari. Marira farm tukona ithomo ta ici maita meri mwaka omwe mweri-ini wa March na mweri-ini wa September no ngira mieri iyo ni riria arimi me hakuhi kuhanda koguo tuhota kumanage murimi nigetha the inputs kana indo ciothe iria kugura guku ndeguthie kuiga thito eguthie ciuthirite na nikio rona riu githomo giki nikiri kwi murimi uroka tu tondu ni ahandire mbembe na akena nino njega aroka kugura tondu ni onire matokeo ma mbembe iyo. Urimi wa thamaki naguo ni tondu ni njui ni muingiriire ri uhi urimi wa thamaki naguo koragwo hana atia guku Murang'a ni kuri directorate kana ruhonge rwa fisheries na nikio twanyitana na undu twina fish pond igire imwe na tilapia ni ingi na catfish koguo arimi na kuri arimi guku Murang'a mena thamaki koguo ni moka guthomithia uhoro wa thamaki ningi uhoro wa thamaki kindu tukagwika hindi ya githomo ni tukaginya kumathomithia uhoro wa variation na variation ni guthomithia thamaki uria tegagwo uria thondekagwo uria thinjagwo uria rugagwo tondu guku gwitu central ona thina munene ta wa thamaki ni mirugire koguo ni moka guthomithia uria thamaki ungiria thamaki yake kamuruki na ikorwo ina cama koguo tuthiaga the whole process value chain ya thamaki ng'ombe mburi thungura na indo iria ingĩ cikorwo cikĩrĩithio nĩ mũkoragwo nacio na hihi inyuĩ mwĩ ta Marira rĩ mũhotaga atĩa gũkorwo mũgĩcirĩma kana mũgĩcirora? Gũkũ nĩ tũkoragwo na thungura na nĩ tũkoragwo na ngũrũwe na nĩ tũkoragwo na ng'ombe cia iria
na nitupatinaga nginya na kambuni iria tarĩu woka rũciũ nĩ ũkora andũ a Central Artificial Insemination na CRI Kabete nĩo magathomithio ũhoro wa breeding hĩndĩ ya gĩthomo gitu. Koguo ũkonaga gũkũra ũhoro wa value chain. Wakorwo nĩ ng'ombe mekwenja ũhoro wa gũthura ng'ombe, ũhoro wa kũhe ng'ombe mũbira, tarĩu acio magathomithia. Arabu tũgakorwo na andũ a feed formulation. Thikũ ici nĩ ũndũ wa na twĩna andũ a irio na mũrĩmi ũtekũhota kũgũra irio thoko-rĩ nĩ ekũhota gũkũria, nĩ tũramũthomithia ũhoro wa kũria mahuti ngũrani. Wakorwo nĩ ta Lucerne na Desmodium na hay na different type of grasses na ũhoro wa kũformulate atĩ wahe ng'ombe mahuti fulani nĩ ta wa mĩhe ndĩirĩ miru ĩrĩa ũgũrĩte kũrĩa duka-inĩ tondũ ti arĩmi othe mangĩhota gũthiĩ kũgũraga irio already processed kũrĩa duka-inĩ. Bwana Muciri, ngwĩciria marĩa twarĩkia gũthoma nĩ maingĩ mũno na ngwĩhoka mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkũhota kũigua rĩtana rĩu rĩa moke maingĩre mĩgũnda-inĩ nĩgetha mamenye gũkũ kwĩna mbia, tondũ ona thirikari ndũkĩũĩ thĩinĩ wa honge iria 4 cia mũtongoria wa bũrũri ũrĩmi nĩ ĩmwe yayo. Nĩguo rũhonge rwa kana nĩruo rũu. Ĩni na nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩingĩrĩra. Hihi ũtaaro waku wa mũthia kũrĩ ũrĩa ũratwĩra ũngĩenda kũmera atĩa? Niĩ ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ, mbeca ĩtigarĩire ũrĩmi-inĩ na ũngĩrĩma ũrĩmi na gĩthomo nĩ very no ũkũhe mbeca cia kũigana tondũ population ĩra increase tũnio nĩ tũraingĩha no mũgũnda ndũra expand. Koguo tũrenda technology nĩgetha tũhote kũ maximize. Mũndũ ũmwe augire angĩkorwo ndũngĩhota gũtherema horizontally no ũthiĩ vertically. Rĩu tũrahanda nyanya cia greenhouse irarĩ igũrũ nginya kitchen garden nĩ ya ngoroba. Koguo mũndũ ũkũhota gũthoma githete gũkua technology icio na maximize production na mbeca kila mũhuko. Asante sana. Thank you mũno. Na mwendee na kũmathomithia. Nĩndakena mũno. Ona ndacokia ngatho. Asante sana. Ũcio mwĩte Bwana Muciri na nĩ arĩkia gũtũtarĩria gĩthomo kĩega na nĩkĩo rerwo atĩrĩrĩ gũka kwĩyumĩria thĩinĩ wa gĩthomo he bata tondũ nĩ njũĩ nĩ maũndũ maingĩ marĩa Bwana Muciri angĩhota gũtũtarĩria no nĩ ũndũ wa mathaa tũtingĩhota gũtarĩrio mothe. Nĩkĩ nĩgetha we wĩtĩkĩre gũka gũkũ Marira kana ũthiĩ kũrĩa guothe kũrĩa kũthogorwo na gĩthomo kĩa ngirigaca nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩthoma na ũkĩhota kũmatha ũgĩ ũrĩa wagĩrĩire. Tũrĩ hau nĩ ngwenda twaranĩrie na anyiti itemi arĩa makorwo magĩteithagĩrĩria okorwo nĩ ta kũrehe mbegũ gũkũ nĩgetha moke monie arĩmi mbegũ ĩno ĩkũraga ũũ, mbegũ ĩno ĩbataraga kĩna na kĩna nĩgetha ĩkũre, nĩgetha rĩrĩa wathiĩ kũmĩhanda gwaku-rĩ ndũgakĩoe kũria niĩ ndiona nĩ mbegũ ĩrĩkũ tũkũhanda, kĩmiti twĩra nĩ mbegũ ĩrĩkũ ĩkũhandwo. Tũtithuĩ tũkuga mbegũ ĩrĩa ĩkũhandwo, twĩna mũtaaramu ũrĩa ũgũtũtarĩria atĩrĩrĩ handai mbegũ ĩno na wahanda ĩno ndũkũgwa kĩgerio ũgũkorwo hĩtũkĩte 10/10. Ũyũ nĩwe ũgũkorwo agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na mbegũ iria ciothe ũgũkorwo ũgĩbatara. Hihi ngiuga ũyũ ndĩrakorwo ngĩgweta hau mwĩte Simlaw Seeds. Aya makoragwo makĩruta wĩra wa mbegũ na twĩo megũtũtarĩria atĩrĩrĩ mbegũ iria tũkũhanda irĩkũ na gũkũ tarĩu gũkũ Marira hihi nĩ irĩkũ marĩkĩtie gũka kuonia arĩmi handa ĩno na ĩroragwo na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ ũndũ wa mana mangĩ maingĩ ndũkahutie mũtambo ũcio, nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ coho.